Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera bindiũ citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete, nawe ũtasubscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo, woe kamweke gaka ũsubscribe, ũlike na ndũkariganĩrwo nĩ gũturn on notification bell, getha rĩrĩa rĩothe twĩna ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Yeah.
Y bueno,
na utira okelo para uno mata uno kageni pare aga kamaina aya kiya ki tu ke hace manya na bogeba aya ki pa to ke su guru ona ni yuriya hai be yuwa ama to ni be si na me lo me te wa ya ko ano to ni Ya puta na udikere ya kaike pidana rata ruru tonde sokera uno mundo kirigo kae utari de tikuri rata si ali kari ya jeva po hafosi Tunge hace magia para bogeno, el ladito a ojo que te sufrió. Para ti que un día va a desvenir, con la historia y tira medio de pie, me lleva a que uno cante el oriente. Tana uli kere ya kaike tena na ta ayudu ba onde sokera